Guku nĩ kwa Kikuyu podcast. Mũndũ ti Rigathi wa Gachagua muthenya wa umuthi nĩehithũririe mĩbango ĩrĩa ĩgũbangĩtwo kana mĩbango ya Sabasaba ĩrĩa ĩbangĩtwo. Arĩnjire atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa hoteli imwe kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nĩkuo goons cigũtwarĩtwo nĩ mũmbunge ũmwe ũrĩa ũramenyekana, na atĩ mĩbango yao nĩ gũthũkangia indo hingo ya Sabasaba. Ndenda mũigue Rigathi wa Gachagua akĩaria nĩ kwaragia mĩario ĩno thĩinĩ wa mathiko ma anti wao, na oho nĩ ngũka ndĩmũrehere mĩario ya Rigathi wa Gachagua ĩrĩa aririe ũhoro wĩgiĩ kanitha ĩrĩa ĩrakwo thingira wa Iregi. Yo Rigathi wa Gachagua akĩaddress ũhoro wa Sabasaba, nĩ atanja mũmbunge ũcio ũrĩa arauga kana ararage nĩ arabanga mipango hiyo. Eno video kuja kuangaisha watu hapa Nyeri, na huyu mjumbe hapa wanakutana pale Sun City Hotel Sagana. Mkutano unaendelea saa hii na polisi wako hapo na goons wanapanga vile watakuja kuchoma mali ya watu, alafu wakuje kushika watoto wetu kuwawekelea makosa. So wewe mheshimiwa wa Mathira, tafadhali, hiyo mkutano unaendelea naye na polisi muko pale mnapanga. Tungetaka kuuliza vijana wale wako hapo karibu Sagana, mkibia hapo Sun City, ndio mtoe hiyo watu hapo mbio. Hao wanapanga hiyo maneno. Now, thutha wa Rigathi wa Gachagua kwaria na video ĩno yathi viral muno kana mĩario ĩno yathi viral muno gũkũ thĩinĩ wa social media, Oscar Sudi ũyũ nĩ mũmbunge wa Kapsaret nĩ acoka aria. Oscar Sudi auga atĩa atĩ Rigathi wa Gachagua nĩ abandire mĩrũngano ĩrĩa yothe yarĩ kuo. Remember, arauga ũmũthĩ thutha wa Rigathi wa Gachagua kwaria maũndũ maya. Oscar Sudi auga ũguo arauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mekire ũguo nĩ mekũnyitwo na atĩ mena mũbango wa kũnyita Rigathi wa Gachagua. Ũguo nĩguo Oscar Sudi arauga atĩ, na nĩ ahithũrĩtie atĩ kwĩna mũbango wa kũnyita Rigathi wa Gachagua. Eniki mada kũnyita Rigathi wa Gachagua. Rĩkana Oscar Sudi araria thutha wa ũmũthĩ Rigathi wa Gachagua ku expose maũndũ maingĩ mũno. Ndenda tuone Oscar Sudi akĩaria, ndamũrĩra gĩtũ kĩnene mũno. Mũsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno ya Kikuyu podcast, igathe ndĩmũrehere ũhoro wa kanitha ĩyo ya State House. Yuyu Oscar Sudi nake akĩaria. Waminyoro, naona umeenda incitement yako ya kawaida. Unasema ati Susan ameomba sijui rais washike nani, sijui Mbarire amesema ameomba rais washike nani. Hapana, hawa ndio walipanga demonstrations. Ukiwa wewe ndio financial ya hiyo mambo yote ilifanyika. So wacha hiyo unasema ati sijui wamepangio kisiasa. Hiyo sio siasa. Baada yao ni wewe tunashika. Uwezi ukatoa pesa ya kuharibu mali ya watu kwa sababu ya siasa. Uwezi ukiongea kila siku hate na kuchochea wananchi na kuchoma police station na kutaka kunyang'anya polisi bunduki. Hiyo ni inji gani hiyo? Haitakuwa hii inji. So jua baada ya hawa ni wewe unashika next. So acha hiyo story unasema hapo kando. Hiyo ujuaji yako hiyo kidogo na ugaidi kidogo hiyo sio ugaidi ugushinda. So hata uko kwa laini ya kushikwa. So ukaa ukijua. Guys, ucio nĩ Oscar Sudi akĩhithũria atĩ nĩ mekũnyita Rigathi wa Gachagua. Ũhoro ũyũ nĩ ũgwĩkĩka. Now, Rigathi wa Gachagua arĩ mathiko ma anti yake, hena kaũndũ augire na hena example kana auga atĩrĩrĩ, agĩthiĩ mathiko macio hena mũtumia acemanirie nake. Nĩ akĩaria ũhoro wa kanitha ĩno ĩrakwo kũrĩa thingira wa Iregi ya 1.2 billion. Rigathi wa Gachagua akauga atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio amũririe atĩrĩrĩ, handũ ha kanitha ĩyo ĩrakwo State House yakwo ndũreke kanitha ĩrĩa yacinirwo Kĩamba yambe yakwo arĩo. Rigathi wa Gachagua atua gũcokia nĩ mũndũ ũĩ gũthrow kombora mũno, nĩ mũndũ ũĩ kũhit wega piũ
He knows how to hit. Na Rigathi wa Gachagua, he counter, this guy is dangerous. Wakinya ni counter, this guy is dangerous. Ino mĩario yake akiaria ohoro wa kanitha uria wa kuria Thingira Iregi na kanitha wa Kiambaa. Yo Rigathi wa Gachagua akiaria. In the morning when I was coming, nimesimama hapo Karatina. Mama moja ameniita. Mama mzee kama 70 years wa CWA. Akaniambia nimesikia William Ruto anajenga kanisa pale. Sasa kama anapenda kujenga kanisa sana, si ile kanisa ilichomwa pale Kiambaa pamoja na watoto wajenge hiyo kwanza kabla kujenga hii State House. We don't have a problem if you like building churches. But since 2007, why don't you get a part of that 1.2 billion and go and rebuild the Kiambaa church that was touched with our children inside? Ucio ni Rigathi wa Gachagua akiaria. Now guys, uguo ni gwatinda muthenya wa umuthi na ndamaratiriri na uria nduire ndimwirite Rigathi wa Gachagua ni kon intel iguru muno. Ahithuririe atia uhoro ati ni kwina mubango wa Sabasaba. No mwirire kwina andu me ground mamumeithia kila kindu na ikio kuna Oscar Sudi okire ashoka aria. This guy knows how to counter. Akiaria ohoro wa kanitha accountire na njira imwe nene muno. Remember, uyu ni undu waririirio muno guku thiini wa social media about kanitha ucio urenda gwakwo Thingira wa Iregi, na ni undu urehete ngucanio nene muno cia kiuteti na wakorwo na mabishano maingi muno ati kanitha ucio ni ubatie gwakwo kandu ubatie gwakwo. Kwina dini ta Aithiramu nao maradaica atiriri onao kindu witwo mosque ugiakwo kuria Thingira wa Iregi angikorwo kanitha ni gwakwo. The big question is, mutongoria wa bururi ni kwendea na gwaka kanitha iyo kana egwika atia? Remember, ina criticism gina kuma kuri ahunjia. Ona ahunjia nao ni maratetia ohoro wa waki wa kanitha iyo. Nitoni Archbishop Ole Sapit and mwana video akiaria ohoro wa waki wa kanitha iyo. What will now mundu ogwitwo president wa bururi wa Kenya egwika? Ni kwendea na gwaka kanitha uria? Ladies and gentlemen, kiu nikio kiuria kinene ndiroria. Anyway, moni manyu ni mariko nyerikirai thini wa conversation ndamuria na gitio kinene muno. Mutuike agusubscribe thini wa channel yaku podcast wa subscribe, make sure wa hit notification bell, higwa content eledera, make sure wa like na ucomment, na ni wega ushie igetha video ino ikinyire andu aingi. Guku ni Koiku podcast. Moni manyu ni mariko inyue murona atia? Thengio, Ngai wa matuini amarathime. Guys, it is what it is.